Judgments in your ministry. Nyumba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa Methodist gũkũ Nairobi nĩ kwĩgongona rĩa gũkindĩra mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ rĩtabanĩirio. Na rĩrĩ mĩario ya gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmagĩra bũrũri ĩrathiĩ na mbere. Mũthikabu DEYE ũrĩa ũkindĩrĩtwo augĩte kanitha wa Methodist nĩ ũranyita mbaru mĩario ĩno mwĩhoko mũnene harĩ bũrũri ndũkanacoke ngahĩha-inĩ cia thutha wa gĩthurano. The Methodist Church in Kenya supports the national dialogue and reconciliation efforts between Kenya Kwanza and Azimio political parties. The successful outcome of these talks will make our country a better place for all of us. We offer our prayers and support for successful outcome of the talks. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ateti arĩa megiritanagia na wĩtĩkio wa kanitha ũyũ nĩ matũgĩire itemi rĩa kanitha ũteti-inĩ wa bũrũri, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩendekithia kanitha wĩthemanage na ũteti wa mũgayũkano na mĩthingi ya kĩũteti. Minister wa ũkũi Kipchumba Murkomen augĩte mbere na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka mũthiru kanitha nĩ wanyitire itemi gĩthagathago-inĩ gĩkĩ na rĩu arendekithia ũndũ ũyũ ũkinya mũthia. Count the fact that there are people who have doubts as a blessing. Because if you rested there and you had 100% votes, perhaps you would forget that you have a legacy, you have responsibility, you have certain things you need to achieve. We are so lucky in this country that President Ruto is president, but Raila is also there making some serious questions, raising, I didn't want to say noise, but raising some serious questions about how government is run. It keeps us in checks. It makes us to be more accountable. And a good opposition is important. I cannot say opposition in government, in church, but what the bishops have said and they emphasize is that you must lead, your leadership must be as consultative as possible. Dereti ya kũramata kanitha no ĩyumĩririe cikaro-inĩ ici. Atongoria matiganĩte makĩendekithia kanitha ũnyite itemi harĩ kũhua biringi ya ndini iria irahĩtithia mũingĩ. Haha mũthikabu DEYE akiuga wĩra wake mũnene ũkorwo arĩ gũthomithia ayuthi bata wa kwĩgiritania na mĩthiĩre mĩega ĩratwarana na wĩtĩkio na mĩtaratara ya kanitha. The church must be at the forefront in fighting vices that are a threat to the prosperity of society. We Christians should be a shining example of integrity so that people may see Christ in us in everything that we do. Mũthikabu DEYE aiyũkirie gĩturwa kĩa Bishop mũteithĩrĩria thutha wa Joseph Ntombora kwamũrithio wabici-inĩ akĩrĩkana nĩ agararĩte katiba ya kanitha ona kuongerera ihinda rĩake mũgarũ na watho. God grant you the wisdom to know the difference between those things that you cannot change and accept them and the things that you can change and then change them. In your discharge of duties, you'll be inclusive and consultative. So we wish you well. We can only say that the Methodist Church has been tried, it has been tested, and it has passed. DEYE gũtungata kwa ihinda rĩa mĩaka 5 warĩ thutha wa gũthurwo na kura 281 cianyiti itemi 368. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ. Especially the